mutugi wa Isiraeli warega yore hinyana dohotago nyodo wa gwoko gwaku ninengonete wega nikyo ndaiteka wawaza ina kaimo nene na mutugi wa Isiraeli warega yore hinyana dohotago nyodo wa gwoko gwaku ninengonete wega nikyo ndaiteka ukumyana ukowosha nani nitoyate niwegai no tora ore okai nene nagi oni maodo kano kagu ori oni mo nawe teka nage ya lumaine yokakode heri oderi awa heire Isiraeli mwihoko mewero ine dira wa moyo nebigate tabura okirero ruoro makweire nyama wendewe gayo nenitagera dokago nawa heire Isiraeli mwihoko mewero ine dira wa moyo nebigate tabura okirero ruoro makweire nyama wendewe gayo nenitagera dokago nani netoyate niwegai no tora ore okai twene nagio ni maodo kana kagoro yo ni mo nawe tekanage ya lumaine tokakode here oderi ni toyate we no teke maudo mega na manene ukira marene toe na manene ukira marene kohoya nige makere tamarege otawishia ni toyate we no teke maudo mega na manene ukira marene toe na manene ukira marene kohoya nige makere tamarege otawishia nani ni toyate ni wengai no tora ore okai nene nagio ni maodo kano kagoro yo ni mo nawe tekanage ya dumaine yokakone hele oderi netoyate niwegai nogotora ore okai doine nagio ni maodo kano kagoro yo ni mo tekanage ya dumaine yokakode hele oderi Ngai nĩ roho na arĩa othe mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mahoyage na ma ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ maingĩ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro hereri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ tũnyihĩtie hĩndĩ ciothe no mũno nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte toguo tũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ ona kũgomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo mũthenya wa ũmũthĩ ona mwaka ũyũ wothe nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio inyuothe mũrĩ haha ndahoya muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ twĩ ngwatanĩro ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ na ningĩ ithuĩ witũ wĩ tha mũno tondũ wake tikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo
thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandeire aumo tharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ thirĩ wa mehia Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia akue no makiria endaga atige waganu wake ature muoyo ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciĩre andu ake aria maherete ati nimagakirirwo mehia mao na mehererio cio no orihaga thirĩ na nĩarĩhire thirĩ wa mehia no okiragira Ngai akeheria mehia ma andu aria othe maheraga na matai ithuĩ na aria metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atume twehere na ma na tuhere ho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ĩno mamũkenie na ningĩ nigetha mĩthiĩre ya matukũ maitũ ĩrĩa ĩtigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nigetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira tukona muoyo utagathira nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tuhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru
na uria gutariĩ rĩu na uria ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Kũcuria kwarĩ na njamba ya ita na rĩtwa rĩayo yetagwo Naamani, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthombe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthombe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yarĩ na igweta rĩega, ona mbara-inĩ noyo yahotanaga, ningĩ yarĩ na ũtonga mũingĩ mũno, kĩrwe gĩthombe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthombe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita ĩgĩthiĩ gwa Isiraeli, nayo ĩgĩkinya mũciĩ wa Elisha, yabataire kũhorio magũrũ mayo, kĩrwe gĩthombe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthombe rũĩ rwa Jorodani. Ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 31 kuma kamũhari ga thĩinĩ 41 page nĩ 40. Angĩkorwo nĩ muonete rekei tũthome. Ningĩ rĩ, rĩu nĩ mĩaka 20 ningĩ rĩ, rĩu nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe gwaku mũciĩ, na thĩinĩ wayo mĩaka 14 ndũranĩtie nawe sorry, rekei tũcokere hau. Ningĩ rĩ, rĩu nĩ mĩaka 40 ndũranĩtie nawe gwaku mũciĩ, na thĩinĩ wayo mĩaka 14 ndagũtungatagĩra nĩgetha hikie airĩtu aku erĩ, ona mĩaka ĩngĩ 6 ngĩgũtungatĩra nĩ ũndũ wa mahiũ maku. Naho ha ũhoro wa mũcara wakwa rĩ, wanaũgarũra maita 10. Hau 42, tiga Ngai wa baba arĩ hamwe naniĩ, nake nĩwe Ngai wa Ibrahimu, oyo ũrĩa mwĩtigĩrwo nĩ Isaka rĩ, ti-itherũ ingĩainũka ndĩ mũtheri. Ngai nĩonete thĩna wakwa na wĩra wa moko makwa, na nĩkĩo aragũkanirie hwaĩ wa ira. Labani agĩcokia akĩra Jakubu atĩrĩ, airĩtu aya nĩ airĩtu akwa, na ciana ici nacio nĩ ciana ciakwa, namo mahiũ maya nĩ mahiũ makwa, ona cio indo ici ciothe ũkuona nĩ ciakwa. Rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩ ta atĩa ingĩkĩhota gwĩkĩra airĩtu aya akwa, kana njĩke ciana ici maciarĩte? Rĩu ta kĩreke tũrĩkanĩre nawe, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu
gĩtuĩke ũira harĩ we, harĩ niĩ nawe. Hau 45. Jakubu akĩoya ihiga akĩrĩhanda rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ. Ningĩ Jakubu akĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ũnganiai mahiga. Nao makĩoya mahiga makĩmaiga nũndũ, magĩcoka makĩrĩra irio hau hakuhĩ na nũndũ ĩyo. Nake Labani akĩmĩtua Jagari Sahadutha, no rĩrĩ Jakubu amĩtuire Galedi. Ningĩ Labani akiuga atĩrĩ, ũmũthĩ-rĩ, nũndũ ĩno nĩyo ũira wa ũhoro witũ ithuĩ nawe. Na rĩo rĩtwa rĩayo rĩgĩtwo Galedi nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ningĩ rĩgĩtwo Misipa nĩ ũndũ Labani oigire atĩrĩ, Jehova arorora ũhoro witũ ithuĩ nawe hĩndĩ ĩrĩa tũraihanĩrĩirie. Atĩrĩrĩ, we ũngĩgathĩnia airĩtu akwa kana ũhike airĩtu angĩ, ũmatue airu a airĩtu aya akwa-rĩ, ririkana atĩ nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũkagĩa ho, no Ngai nĩwe mũira wa ũhoro-inĩ witũ ithuĩ nawe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nijagite akoraya negwerira re tigane na mawaganu ego inoga Koka arewe Igego shanga shanga Dago daina oti yokie Ego yunaga Yakamege Negwerira re Negwerira Negata Nego inoka Nanye negoka Arewe Igego shanga shanga Dago daina oti yokie Menogete negwenokia nani negwerira re Egwetekia deto siaku Nego inoka Nani goka arewe Igego shanga shanga Dago daina odi yokie Ego inoka. Turorete mũtharaba wa Kristo tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ.
nituhoe mwathani tuiguire tha mwathani tuiguire tha mwathani onania tha ciaku kuri ithuĩ mwathani rathima athani aitu humbĩra na ũthingu ndungata ciaku mwathani honokia andũ aku mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ rĩrĩa wanyonirie kũhoya Nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũgũ turagia andũ getana igũrũ ti tũhũgũ turagia andũ gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũgũ turagia andũ getana igũrũ ti tũhũgũ turagia andũ gathaitha Ngai. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa ina thutha wa Epiphany rekei tuhoe. Ngai we ũĩ atĩ tũikarĩte mogwati-inĩ maingĩ na manene na atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka wega. Ngai twahoya wĩtĩkĩre gũtũhe hinya na gũtũgitĩra nĩgetha tũteithio nĩwe mogwati-inĩ mothe na tũhĩtũke magerio mothe na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. amen tũhoe Ngai twĩ ngwatanĩro atũhe thayũ Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe Ngai tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoe Ngai atũhe wega wake mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehi-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩa tha na ningĩ twĩkare marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itire na ũtheri arĩa maragia na tondwa na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ watĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga wakĩriganĩra na nĩ watekire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga wakĩriganĩra na nĩ watekire wega wanyonia mahoya. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe o we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe no gaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Ngai nĩ tuoka tũgĩgũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ William Ruto mũnyinyi wake ona minister othe Ngai nigetha hinya ũrĩa mahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe no gĩtĩri na gĩtĩo no gacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ.
na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre Ngai, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, owe wiki wĩka maũndũ marĩa manene ma kũgegania Ngai, nĩ tũgũgũthaithĩra mũno wa bishop witũ na mũno mũbishop witũ Charles Muturi na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa othe maroragwo nĩo. Ngai twakũhoya maikũrũkĩrie roho waku magĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie ma. Twahoya maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku, na twahoya wĩtĩkĩre gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo ateo. Ke tũnyitanĩre ithuothe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa erikana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Twĩhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nĩngũria tũrũgame ithuothe ihinda rĩrĩ nĩgetha twĩte praise and worship team moke na nĩgetha matũtongorie na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, na nĩngũhoya ihinda rĩrĩ andũ marĩhũthĩre wega nĩgetha tũthathaiye Ngai witũ nĩ wega wake. Turenda kwĩmwĩra ye nĩ mũrangĩri tondũ maũndũ me mega ona me moru Ngai atũraga ũrĩa Ngai. Haleluya. Nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai atũraga arĩa Ngai. You gotta declare this time to God because he is an awesome Father. Wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sothĩrĩirie ũhingĩire rĩkanĩro na merirĩria makoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ ina wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sothĩrĩirie ũhingĩrĩire kanĩro na merirĩria makoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ ina mũrangĩri we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga tũhũ we mwaki wa nyũmba na kũhoya ta kĩreno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ina mũrangĩri we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga tũhũ we mwaki wa nyũmba na kũhoya ta kĩneno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka
kireno Todosha kwe akira Noire momoka Igwe hangira rege Netakia mwisho Ikege dhima doiga Igwe tera rege Wemodu tori waidima Wero ide tera nyakue Todosha kwe atera Iutarama imaroro Dikwe hangera rege Netakinya mwisho Keke dhima God, you are a God of providence, our Father, Lord. God, you are God of caring, our Father, Lord. Not only you toy more than you toy more than you, not only you talk in a guy. The talking about Querata, more I get it on Sino on where more I get him away in my talk guy. Where more I get his Sana in the sea talk guy. Where more I get it Korea to me, I turn out the guy. Where more I get it Harana can I eat it guy. We mora keri kinga wesi ana muadani. We mora keri we forori wa kumuadani rosi ne robodi. We mora keri we kanida we tokai. Our Africa, our God, we give him to you, God. Mohodere ane okwena rosi ne robodi. Mohodere muadani go tukatado akukai. All the congregants, our Father, we bring them to you, God, this morning. All the church elders, our Father, we commit them to you. Mwadani magitagere kai magego tukata kai korago hona mwadani in their homes, our Father God. Atiwe mwadani we mora keri ona gotatari kai kohana na gotahana mwadani we mora keri. God, we cannot keep quiet this morning. Totike agodo toke kwera kai rosine no modi. God, you have done it for us, oh God. God, we have not seen you, Jehovah. We have many testimonies to give this morning. Because, oh God, we have seen your hand working in us, oh God. Ate ne toide to tirigandeire. Ne toide to tirigandeire rosine no modi. Tone ne toe ne togo kuana moadani. We know this year, our Father, Lord, you are going to work in miracles. You are going to work in providence, our Father. We shall be looted in divine settlement, this Father God. More than in the top way, he the hardware more coil. More than in the top when I go to Katakai. The top when I go Kwamararia go Quera no. Tone
nĩtũĩ nĩtũtiriganĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtũĩ waciama Mwathani, nĩtũĩ nĩũrutaga Ngai Mwathani. God, you have lifted thy people, God. Nĩtũĩ nĩũkũrathima andũ Jehova. God, we know you are going to work wonders. You are going to work miracles to thy people. Nĩtũĩ nĩtũgũkorwo na testimonies to give. God, we know it is not in vain to serve you. Atĩ nĩtũĩ nĩtũtiriganĩire mbere-inĩ yaku Mwathani. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũyũ nĩguo tuoka gũkwĩra Ngai. Ke
Tuikie gĩcũrĩ gĩaku Ngai. Mwathani nĩ njũkire gũkanta nawe Baba. Wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩ njũĩ nĩ ũkũnjerera. Come on, we're gonna celebrate the Lord this morning. Haya. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe ũtũrangagĩra na kũroka ũkĩoga tũringariga mwĩrathĩro ũrĩa riũa ũkinyĩte wĩra ũrĩa rĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo mwĩrathĩro ũrĩa riũa ũkinyĩte wĩra ũrĩa rĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo ũtũmaga mbura yure ĩkamunya mĩena yothe kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre rĩrĩa rĩagwo nĩ nyamũ ũgakũrĩa irio irĩagwo nĩ andũ aku mwĩrathĩro ũrĩa riũa ũkinyĩte wĩra ũrĩa rĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo mwĩrathĩro ũrĩa riũa ũkinyĩte wĩra ũrĩa rĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo.
ũngĩ atĩ ndirauma moko matheri. Hũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre ndirauma moko matheri kaba nyume na kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũikare thĩ. Na ndiĩ kana wageithia ũcio mũriganĩtie nake kana nĩwe hũgũra na thutha tondũ amwe magĩikaranĩtie mũthuri na mũtumia. Wĩhũgũre thutha ũmwĩre ndakaume moko matheri kaba ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Nĩ ũkiuma gũkũ kaba ugage niĩ ndathimirwo nĩ kĩgoco kana niĩ ndathimirwo nĩ kiugo gĩake kĩ. Ĩni ndũgagerie kuma mũrango ũrĩa ũtarĩ ũracenjerio mũtũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agĩtuĩke wega tondũ nĩ tũrathimetwo nginya hau tũkinyĩte. Kwaya mwĩharĩrie nĩgetha mũheane presentation yanyu na athuri mwĩharagĩrie. Kwaya. Na ngoro yakwa yothe na mwĩrĩ wakwa wothe na meciria makwa mothe nĩngwendete Ngai wakwa. Na ngoro yakwa yothe na mwĩrĩ wakwa wothe na meciria makwa mothe. Na rĩrĩa wombaga thĩno gĩtũmbana mũhiano waku orogocagwo Mwathani. Nĩngwendete Ngai wakwa na ngoro yakwa yothe na mwĩrĩ wakwa wothe na meciria makwa mothe. Nĩngwendete Ngai wakwa na ngoro yakwa yothe na mwĩrĩ wakwa wothe na meciria makwa mothe. Thank you so much kwaya, musirudi. Tugai wikara thĩ kwaya. Mũraigua ikara thĩ.
inaga murorete kanitha ndarugama tigetha ndimwire maundu maingi ndimwire you are very smart, you are very smart. Number 2, Julia praise team nao marugame kamema kana karaigweka. They are very smart, isn't it? Let's appreciate them. Adoagai timu ici cieri na inyue muikarite kuhuthirwo ni Ngai nikuo gutumite kanitha uyu ohane uguo hana muthenya wa umuthi. Die kana inyue mutarona thutha Sheira kanitha ni muiyuru na ugathi kure iguru. Na koguo ni Ngai akahuthira kwaya, ni Ngai akahuthira praise team, ni Ngai akamuhuthira inyuothe for the glory and honor of his name. Andu acio ni athaka kana ti athaka? Taumira haha mbere praise team na inyue murore kuria muoneke wega nigetha njurie our former church warden Jagas okay atumuhe ndagika 5 nigetha agwete kiugo enakio ni undu wa kugaya na praise team na tucoke tuthie na mbere. Karibu chairman, matikunoga marugamitio haha ugwete kiugo and then nigetha tugie na hindi ya gucokeria Ngai ngatho. Thank you mchungaji Chris na kiama gia kanitha wi wothe Ngai ritwa ria mwathani rirogocwo. Gikundi giki ki haha mbere gia kwaya otoguo mchungaji aiga ni mane athaka. Praise team itu ni thaka ikagema taki na to guthaka na iguru nginya ngoro ciao ni ironeka ni njega mena gikeno kiraima na kuu thiini na magatuma kanitha uyu witu ugie na rwiri. Tutikoretwo na inyue mahinda maingi ta uria mukiui na akorwo he mugeni oguo ndetwo njitagwo Mr. Jagas wa Kariambeu na ngoro yakwa ni njega ina thayo na horo cio no wa gukenerwo ni andu othe. Ngaiga kwina maundu mekikite thiini wa kanitha mahinda maria itarari kuo kahinda ka mwaka omwe kanitha uyu Ngai agathia gitwambatagiria kuma riri-ini umwe nginya ungi no uyu tiguo mwisho wa Ngai guturathima ni eguthie na mbere na guturathima no ndumwe wana korwo wi ngoro-ini yakwa na andu aria twana korwo tugitungata nao kanitha-ini uyu ni moi ni uhoro wa Sunday school, uhoro wa teenagers, no muno makiria uhoro wa oini thiini wa kanitha ni tondu uhoro ucio ni utumaga andu maigue makiambatirio haraihu muno na magakuhiriria mwathani wao hindi iria meguka kumuthathaia na hindi iria mwaina uguo mwaina na praise team anita Ngai arokurathima mwina praise team kihunjio kigoco kiria twagia nakio muthi ni nguruta wira no gukorwo hindi gukiona mieri ingi eigana ona ndiraiga uguo tondu tugukorwo hi tutari na inyue kahinda gatari kuraihu ni ngucoka na kuria kigoco ta kitu tikoragwo nakio na koguo ni ndikemicaga ni ngugia na recording na toria ndiraigire ni rumagire live stream ngona uria tureka thiini wa kanitha uyu. Ndarugama haha mchungaji na kanitha yothe ngienda gucokia ngatho cia mwanya muno cia mwanya ni tondu titoria tumenyerete gwikaga hindi ria twagumirwo ni moritu tukona Ngai atuhitukiirie gikiro-ini kiu kanitha igatunyitira mutungatiri agatunyitirira na mundu akaigua we na family yake ni egucoka kigongona-ini ere Ngai ni thengio agitukarathimwo na ciana ikahituka wega tukaigua ni tuga kwira Ngai thengio agitugeka mohiki tuga support ni kanitha mundu akaigua ni egucoka ere Ngai thengio no ni ngatho ciakwa ni cia mwanya tondu ndirenda kwira Ngai ni thengio ni undu wa haria aturutite ithuothe as a church atwambararitie agereire gikundi giki mutikire tuhurire Jesu agikite wega na ni njui hindi iria ngurugama na njire Ngai ni thengio ni riri uria turona kanitha-ini uyu witu ona inyue mwigwiku ite-ini uhoro ucio ni mwendete. Ngenda ku acknowledge choir na praise team kana department ya music kuma turi ithui andu aria mari ite-ini ni tondu hihi ni ma appreciate ni mutungatiri ni kiama gia kanitha kugerera vice chair bwana Gitungo njuge ona ithui twi kuria choir
praise team nĩ tuonete wĩrutĩri wanyu. Ngatho cia mwanya kwĩ mwarimũ wa kwaya mũndũ ũgwĩtwo Ngaruya. Tũtikĩmũhũrĩre irohi mũthuri. Reke njuge he hĩndĩ kiumia ta ithatũ ũguo ndathomire gũkũ na harĩa tũikarĩte mũndũ ũmwe twariganĩtie nake mũtumia kana akiuga na mũndũ ũcio ena besi njega na niĩ ngĩkĩhiũka na ihenya akiuga ena mũgambo wega wa kũinĩra Mwathani. Na ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ngĩcokia ngatho ciakwa mũtungatĩri, if you allow me, I came with a little check. Itegũtinda ngiuga nĩ mbeca cigana ĩtwarithie ũini ũyũ na mbere wa kwaya na wa praise team, na ndĩmwĩre ũcio uo mũrathiĩ na mbere ithuĩ tũrĩ itĩ-inĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa tũngĩhota hĩndĩ ĩrĩa mwabatara. Tũtirietagĩrĩra mwĩke harambĩ ya mũthenya wanyu wa praise team, wa mũthenya wa kwaya, tondũ nĩ tũraririe na chairleader wa praise team aranjĩra harambĩ ya wangano mweri wa kenda, twaria na chairman wa kwaya anjĩra matirĩ maraheo mũthenya no nĩ kuma mweri wa mũgwanja na kũu igũrũ, na tũtigweterera maũndũ manene magekĩka o hĩndĩ ĩrĩa tũgeka atĩa, tũgeka harambĩ. Ngai angĩkũhutia wĩ harĩa ũrĩ ũigue nĩ ũkwenda kũrathima gĩkundi gĩkĩ kana gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ gĩa kanitha nĩguo kanitha ũyũ ũthiĩ na mbere kũgĩa na riri ona mũtungatĩri, na nĩ egũgwĩtĩkĩria, na niĩ ndĩrahoire mũtungatĩri etĩkĩre na wendo mũnene mũno njuge harĩa ngwenda kĩheo gĩakwa gĩthiĩ, na rĩrĩa ndĩramwĩrire nĩ mwena wa ũini ũhoro ũcio aranjĩra no tũnyitanĩre. Kwa hivyo mchungaji, I will present my little check, na angĩkorwo nĩ ũkuona kwagĩrĩire akristiano tondũ nao nĩ akenu moke tũnyitanĩre ũhoro-inĩ ũyũ tũsapoti gĩkundi kĩa ũini. Ngai arotũrathima ithuothe. Thank you so much. Amen. Haya, kawaida yetu sisi kama watu wa Kiuliva huwa tunashukuru pamoja kwa ya makĩina rwĩmbo ndikoro ririkana mũno no nĩ rwa ngatho tiga nĩ nyonete he rũngĩ mũinaga rĩu tũkorwo tũgikia kĩndũ haha, mũndũ wĩna kĩndũ tũikie haha nĩgetha tu support ministry ĩno ya music kana ya choir na ya praise team. Nyita kamũtho kaige harĩa ona no kanyite o kĩrĩa mũndũ anakĩo tũikie choir na praise team makĩinaga rwĩmbo me hamwe nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Ũũ no wĩra wa Ngai na wĩra wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere. Kuria odutete ne koraya Ngai nithengio Mwathani nithengio Maria ojekeire nĩ manene Ngai nithengio Mwathani nithengio Irio ndũingiuga no ngũcokeire ngatho Hey,
kuigua kwaya makina nyimbo ithatu okay encounter tero cio mũriganĩtie encounter na megũkorwo me smart roguo meki me smart hamwe na ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai Bishop Charles chairman former ngũkwĩra ũrĩa ndakwĩrire twĩ gwaku hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na kwaya andũ aya amwe matũraga mahoyaga Ngai ona ũmũthĩ nĩ mekwandĩka ihoya nĩ mendaga gũthiĩ rũraya aya amwe ũrona haha matũraga mandũmaga mahoya ũngĩthiĩ na kũu wĩke connections we Ngai akũhũthĩra nĩ Ngai ahũthagĩra andũ metagwo divine connectors rĩu wonere andũ akamweke tondũ mangĩthi matonge kanitha no watonga na mũtungatĩri nĩ atonga koguo wathiĩ na nĩnjũĩ no tũkuonana ũtanathiĩ ũgĩe na thabarĩ njega na we wish you well, we wish you God's blessings together with your family no wĩikare ũhingũrĩte matũ any opportunity priority number 1 A.C.K St. Peter's Culiva A.C.K St. Peter's Culiva ona ũrĩa makĩra nĩ ũhoro ũcio no rĩu mangĩgĩthiĩ othe ningĩ kwaya tũgũgĩtigĩrwo thengiũ mũno kwaya na praise team Ngai amũrathime tũrie Jagas akuhĩrĩrie na inyuĩ mũikare thĩ nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete ĩkũra magegania na tho ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra Ngai mwene hinya wothe we waragia na ngoro citũ rĩrĩa mwathani Ngai ũgũkwaria na mũgambo waku Ngai na ũkareka tũkũigue mwathani Ngai ũringagĩrĩria mũndũ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na we Ngai ũteithagia mũndũ Ngai gũkũhe indo ciake tondũ mwathani nĩoĩ we na indo iria nacio no ciaku kũgatha mũno mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ndungata yaku Jagas ũyũ mwathani Ngai ũrarorire ũrĩa kanitha witũ mwathani ũkũrĩte ũrĩa kanitha witũ mwathani ũrathimĩtwo ũrĩa kanitha witũ mwathani wĩna riri araigua mwathani ngurubu ĩmwe ĩrĩa Ngai ũhũthĩrĩte o ũndũ ũmwe na ũrĩa ũhũthĩrĩte iria ingĩ nĩ gĩkundi gĩa kwaya na gĩkundi gĩa praise team na araigua nĩ ekwenda kũmarathima Ngai nĩ twagũcokeria ngatho we mwathani werire Ibrahimu andũ arĩa magakũrathima na niĩ nĩ ngamarathima na tondũ ndungata ĩno nĩ yarathima kwaya ndungata ĩno nĩ yarathima praise team Ngai na niĩ ndamũigĩrĩra moko ndahoya mũrathime na ũrathime nyũmba yake ũrathime bamĩrĩ yake ũrathime mawĩra mothe ma moko mao na thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno mwathani wĩkĩire Jagas na nyũmba yake maingĩ mũno mwathani matangĩhota gũtarĩria agĩkũgatha mwathani agĩkũrutĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho aririkana kũndũ marutĩte aririkana thabarĩ athiaga cia kũraya na Ngai ũkamũtwara wega na ũkamũcokia wega aririkana maũndũ manene Ngai ũmekĩire he is here on behalf of the family to give you all the glory and all the honor for who you are in their lives rĩu mwathani kĩamũkĩra igongona rĩrĩ na ũrathime ndungata ĩno yaku mwathani na kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩre bamĩrĩ yake matũre marĩa arathime maikarage marĩa arathime ũmarathime mawĩra-inĩ ũmarathime mũciĩ-inĩ ũmarathime maũndũ-inĩ marĩa mothe mwathani mekaga na ona hĩndĩ yake ya gũcoka US yakinya Ngai ũkamũhe tha cia njĩra-inĩ Ngai ũkamũhe tha cia rĩera-inĩ ũkamũkinyia wega mwathani na ũmũhe ihinda rĩega Ngai na ũngĩgatũhe mweke ũngĩ Ngai wakuonana toguo tũronanire na Jagas Ngai no tũgakena na tũgũcokerie ngatho kĩmwe mwathani ũmũrathime kĩmũrathime ũrathime kwaya kĩmũrathime ũrathime praise team kĩmũrathime ũrathime kanitha waku wa St. Peter's tũrathime ithuothe Ngai nĩ twagũthaitha for this our very humble prayer in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Dauga Fafa ni wega Fafa ni wega Waduire mo thairi Otuko na modena Daiga Fafa ni wega Daiga Fafa ni wega Waduire mo thairi Otuko mwathani Ngai mwene hinya wothe ũrathima ndungata ĩno yaku Ngai ũyũ mwathani wĩ mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ mwathani okĩte gũgũcokeria ngatho hamwe na bamĩrĩ yake ona gũkũgoca mũno Ngai nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o
Mwathani Jagas na family yake makeruhia wiheani waku Ngai kurio. Ndahoya Ngai umamukire, ndahoya Ngai umamure, ndahoya Ngai umahake na uhako waku wa mwanya wa Roho Mutheru, nigetha thiini wa utungata wao wothe Ngai, na kuri kanitha waku toguo a utungata, na kuri aria othe mabataire toguo mananyitirira andu mabataire. Mwathani Jagas na nyumba yake magocithagie ritwa riaku ritheru. Rathimaga andu aya riria mekumagara na riria mekuhunduka kuma riu nginya tene na tene. Na riu Jagas na family yaku murotuika andu mamurirwo Mwathani maundu-ini manyu mothe na iheo cianyu ciothe miturire-ini yanyu yothe. Jagas na family murotuika andu a kugocithagia Ngai tondu ni twamurathima thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. God bless you so much. Thengia muno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Nĩ tũkwĩrĩte athuri nĩ mũkũgoca Ngai na rwĩmbo, na rwĩmbo rũu kwaya maina thiĩi mwĩke atĩa kwaya matũinĩra rwĩmbo rũrĩkũ? Thiĩi mwathĩke mũhunjie ũhoro wa kĩ? Wa ũhonokio wa Ngai. Athuri na anake Mwathani na utheri waku mwega undongorie, kwina nduma na niĩ ndĩ haraya undongorie. Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyo yoikana nĩ wega kuhoya ũhoro ũyũ. Ndendaga kwĩmenyera njĩra magethu, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njohera acio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩ. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha, ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno. ĩyo nĩ opportunity. Rĩu andũ meharĩrie nĩgetha marehe ngatho cia wiki. Kwaya tũtongorie na rwĩmbo ngatho cia wiki. Rĩu ĩno nĩ opportunity yaku ya gũcaria kĩrathimo kĩgongona-inĩ. Koguo rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera nawe Ngai witũ. Ngai nĩarĩtũrathimaga, Rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Twamũtegera
rĩu Ngai aya nĩ magũtegera ngatho ciao na wendo na Ngai kĩranĩro gĩaku Ngai nĩ atĩ nĩ ũrĩrathimaga andũ arĩa matega na wendo. Ngai aya nĩ matega ngatho icio na Mwathani mbeca icio Mwathani marutĩte mawĩra-inĩ marĩa Ngai ũmahete na nowe Mwathani ũmaheaga hinya wa kũruta mawĩra mau. Ngai ndahoera moko maya Ngai magũtegera na wendo na ndahoya rĩu Mwathani nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ ũtegere andũ aya ndathimi marathime mĩgũnda-inĩ marathime ũhiũ-inĩ o wothe ũrĩa Mwathani Ngai mangĩkorwo marĩithagia marathime biacara-inĩ iria Mwathani ũmahete marathime Mwathani kũrĩa mangĩkorwo mandĩkĩtwo wĩra marathime Mwathani wĩra ũrĩa wothe Mwathani na iheo iria ũmahete Ngai cia kuonjorithia Mwathani na makona gĩcunjĩ kĩmwe Mwathani Ngai magaya marehe na icio ingĩ Mwathani Ngai magĩthiĩ gwĩka maũndũ mao Mwathani meko marathimĩtwo nĩwe. Ehererania andũ a Mwathani Ngai na ũru wothe na mũbango wothe wa ngoma kana wa nduma na magongona mothe ma ndaimono marĩa mangĩmanyarira kana manyarire indo ciao Ngai nĩ ndameherania na maũndũ mau mothe. Kĩrĩa Mwathani matigia na thutha makarĩaga wega na gĩkeno na thayũ mamenyagĩrĩre makiumagara gũthiĩ gwetha ona ũkamamenyagĩrĩra ona rĩrĩa mekũhũndũka. Ndarathima moko mao, ndarathima magũrũ mao, ndarathima meciria mao, ndarathima ũrĩa wothe Mwathani mekaga mategere kĩrĩa Mwathani Ngai mahoete mwaka ũyũ tondũ Ngai nĩ magũtegera na wendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Barikiwe sana na inyuĩ mũgethe auga mwategera Ngai. Wabarikiwe sana ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete ĩkũra magegania na tha ciaku nĩkĩo Ngai ũrĩa tũgĩra ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete ĩkũra tũgĩra nĩ ũndũ we Ngai nĩwe ũtũgagĩria andũ aku. Andũ aya Mwathani Ngai me mbere yaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũmahete o ũmwe Mwathani ũndũ ũrĩa Mwathani mekaga. Ũmwe Mwathani Ngai moka marehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Mwathani Ngai marutĩte thĩinĩ wa biacara, kĩngĩ Mwathani kĩrutĩtwo thĩinĩ wa ũhiũ ũrĩa marĩithagia, kĩngĩ Mwathani kĩrutĩtwo thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩa Mwathani marĩmaga, kĩngĩ Mwathani kĩauma nĩ ũndũ nĩ mandĩkĩtwo wĩra mena anene arĩa Mwathani Ngai mamaroraga, kĩngĩ Mwathani kiumĩte kũnene mũno Ngai andũ matũmĩirwo nĩ andũ ao me kũnene na aya othe Mwathani Ngai nĩ makũrehera. Angĩ Mwathani nĩ nyũmba cia gũkomborithia wamaheire na Ngai nĩ wamatuire ehokeku, kĩrĩa Mwathani kĩoneka nĩ marehaga nyũmba yaku gĩcunjĩ gĩa 10. Andũ aya othe Mwathani Ngai ndahoya makũmĩre cianangi, ndahoya meheranie na memenyi, ndahoya makũmĩre maũndũ mothe moru marĩa Mwathani mangĩũka kũmathũkia kana gũthũkia indo ciao. Ndahoya Mwathani ũmahingũrĩre ndirica cia irathimo, mahe customers arĩa Mwathani me biacara-inĩ, mahe favor Mwathani arĩa me mawĩra-inĩ, ke wĩra wao Mwathani maruta ũkagĩrĩra na ũkendeka nginya marutwo ngathĩ ĩmwe nĩ anene ao matwarwo ngathĩ ĩyo ĩngĩ ona mongererwo mĩcara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Mwathani Ngai amwe marutaga wĩra na indo cingĩmatihia magathiĩ igũrũ mũno na angĩ magathiĩ thĩ mũno, Ngai makĩruta wĩra kamenyagĩrĩra andũ aku Mwathani Ngai matikanehio nĩ ũrĩa mũũru Saitani. Ndambararia andũ ana kũrĩ we Ngai, ndamarathima, ndarathima mĩciĩ yao, ndarathima ihiko ciao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima maũndũ mao mothe Ngai o na kumagara kwao na kũhũndũka. Aya Ngai makarathimagwo nĩwe, meyongagĩrĩre wega wa Jerusalem. Aya Ngai makũhoya ũkamaiguaga, aya Ngai maringaringa mũrango waku Ngai ũkamahingũrĩra. Aya Mwathani ona maumagara gũthiĩ gwetha kuma mũthenya wa rũciũ ndahoya makonaga tondũ Ngai nĩ ũrĩ marathimaga. I bless them this afternoon in the name of the Father and of the Son
and of the Holy Spirit. Amen, amen. Mbarikiwe sana na waombea kibali na kazi ya mikono ipanduliwe na Mungu. Amen. Nigetha njokerie Leader Jane kameme gaka nĩngwenda kũria ka kijana na ihenya. Kijana dakika ĩmwe, just a minute, na wale mahonokete kuma the encounter muthenya wa mbere na arĩa marahonokire muthenya wa ira na no megũka thutha ũyũ nigetha tumahoere. Karibu sana. Dakika ĩmwe yaku ikirie guthira. You are a young man, so you need to do it very fast. Kindly. That's your mic. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo rĩngĩ. Praise God. Nisalimieni hivyo. Najua mnashindwa mbona nimevaa kofia. Si ni ukweli? Si mnajua kofia inamaanisha nini? Hamjui? I'm a chef by profession. My name is called Simon. And before tuendelee sana, I just want to sing a chorus. I also said I'm an artist and napenda kuimba sana. Kayoria wakolea kwaraganu nowe kahiwa irĩma-inĩ na wakondo guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ agwatania nawe onawe ugagai igoro nĩrĩagũkĩrĩire gĩtiga kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinya igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau ngaria-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ cũthĩrĩria ũigue uge wa Jehova woya gĩbarĩ gĩaku nawe tware onawe ugagai igoro nĩrĩagũkĩrĩire Jehova rĩiga rĩu gĩtiga kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinya igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Thank you. So gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũke ũmũthĩ mũndũ nĩ wega kuga kĩndũ kĩrĩa ekaga. So apart from singing, I also do event management. We have a school and we have a company inaitwa Vivets Event Services. So Vivets Event Services inamaanisha we have we and we have vets. So ni we vets. So we ina stand for weddings. Then tuko na ets ina stand for events. Sawa sawa. So ni weddings and event. Hapo tumeelewana? So just in case unaweza kuwa uko hapo na uko na event yoyote, so it come ni wedding, ikuwe ni rorashios, ikuwe ni birthdays, ikuwe ni baby showers, hizo event zote nafanya. Sawa sawa. Na ukinipea hiyo events nitashukuru sana, tutawafanyia na bei mzuri. Apart from that, tuko na shule bado inaitwa Wivet School of Event. Hiyo shule iko bypass, iko kwa side ya Kamakis. Kuna wenye washai account na Wivet hapa? Maybe shule ama event? Hakuna? Amenya tutiraigua githweri daria Gikuyu na niguo rainaga na Gikuyu. Jaria Gikuyu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wahĩtũkana na tũgĩka event ama agĩkorwo ena mũrutwo arĩ athomera Wivet. Yes, so we have one of our member there. Nĩ tũrutaga wĩra mwega mũno. Koguo ũgĩkorwo wĩna event yoyothe, ĩkorwo icio birthdays, weddings and maũndũ macio mothe, no ũke ũnyone. Namba yakwa nĩ 07 106 913 26 na ũngĩnjaga ũngĩona mũtungatĩri nĩ njwe no wanginyĩria riboti ĩyo. Rathimoi mũno, Ngai amũrathime. Thank you. Amen. Thank you Simon. Augĩte nĩ ũgũtũhe keki. By the way nĩ ngũriganĩirwo. Ndĩna keki igĩrĩ, koguo mũndũ a make sure ndakainũke atarũmĩte keki. Last time twarĩire na ciana citũ, ũmũthĩ ndauga ndĩ na ciara itũ. Thank you mũno. Thank you. Wendaga gũkũhe cake matron. Nĩguo metagwo tarĩu no etwo ũguo? Ũyũ etagwo Ann. Rũgama Ann. Cio nĩwe cake matron.
wa igongona riu ni turaria keki haria nja. Mwanake uyu etagwo Simon atukorire last year na Lady Jane agitwira arenda mahoya, no ithui ona twamuhoera tukirigwo Simon is serious kana ni atia. But I want to thank God for this young man. He has been in church since then. Na andu mwira mutikahuthia andu nwega kumenyanaga na andu bwana muciri. Ungienda kwaria na Uhuru after this one Simon ekumuhurira thimu uguo. Koguo we appreciate you young man, na uko karibu sana na unafanya kazi mzuri sana. Kanitho ni twaugire ni turenda kumenya mundu ekaga atia. To guthi iguru, to guthi kwa Ngai. Katwambe tumenye ingenda keki no rugaga keki. He bata wa gukigira keki Nairobi mwanake oyo haha. He bata na nie ni heindo iria nyeta riu nie ndina nguruwe. No thi ukagure nguruwe. Mutugateria na nguruwe. Ono go tutikuhurira biashara guko. Ithe tutigũcemania Kiambu. Tunywe cai ngwenderie ki. Tondu ona tugithia iguru no nginya tuikare wega guko thi. Koguo Simon, asante sana. Ulioa? Ninapanga. Sawa sawa. Thank you. Let's appreciate Simon. Ngai akũrathime, Ngai akũrathime. Tulie aria marahonokire just in our 2 minutes. Wenye wamepokea Yesu, walitikia Yesu Friday na jana, kujeni hapa tuombe tafadhali. Kujeni tuombe. Magegania digehota gotariria, digehota gotariria, digehota gotariria, niwikete magegania digehota gotariria, niwikete muno mwathani tondu Ngai muthenya wa Friday no ekire magegania, muthenya wa ira wa Saturday no ekire magegania, no na muthenya wa umuthe mwathani Ngai wa kuhinga encounter ire mwathani tukuhingirwo ni bishop witu Ngai ni twina gwika magegania. Tuonete andu makihona mwathani, tuonete andu mwathani Ngai methi Ngai no kamahe mwihoko, tuonete mwathani Ngai andu aku mwathani Ngai makihona na mirimo ya meciria, tuonete andu aku mwathani Ngai makigea na revival, tuonete andu aku Ngai magicokerera Ngai thiini wa encounter icio. Ngai no tuiguite mugambo waku Ngai na tukawathikira ni tondu ni uguturathima. Ngai ya ni amwe aria mahotire guka nyumba-ini yaku muthenya wa umuthi, aria mwathani uhonoketie kumarira twambiririe encounter. Ngai ni ndahoera andu aya Ngai umayurie na roho waku mutheru, na mwathani ndahoya wirigire andu aya no mahe andu ega mwathani Ngai akumarera kiroho matongoretio ni pastoral team itu, nigetha mwathani andu a momiririe na marugame riu mwathani maranywa iria magakinya hindi no mari indo nyumu, tondu Ngai ni ugukuria uhonokio wao na kiroho kiao kimoe mwathani Ngai. Ona riu ni ndamarehe mutharabaini waku na ndamarehe kigongona-ini giaku mwathani umuthi, na ndamariria kirathimo rugwaide-ini rwao rwa uhonokio, tondu marathima thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai murio na Ngai roho mutheru. Amen. Simameni tafadhali. Nataka muangalie kanisa jina na kusema uliokoka, ili tuwape nafasi ya kuketi na ili pamoja kama kanisa tushangilie Yesu. Praise God. Amen. Praise God once more. Kwa majina naitwa Jacinta Modhoni na nimeamua kurudia Mungu. Aya, ongea kwa sauti, hatukusikia. Toa sauti sasa, utakuwa ukiimba, ukihubiri, toa sauti. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. I'm Jacinta Modhoni na nimeamua kurudia Mungu tena. Mwathani agoco. Amen. Agoco ringi. Amen. Hamaritwa njitagwo Mirimu Ihaki
ndacokia ngatho nĩ mahinda maya ndetĩkĩra gũcokerera Ngai kũmũtungatĩra ona kũmũtũũrĩra tene na tene. Amen. Praise God kanisa. Amen. Ngai agocwo. Amen. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ kuoya mweke mwerũ. Na Ngai gwa ndĩmũnyoteire mũno na kũmũmenya makĩria. Ngai amũrathime. Amen. Mathani agocwo kanitha. Amen. Amaritwa njitagwo Rafael Kimani. Na Ngai nĩ mũnene tondũ nĩ anjĩkĩte maũndũ manene na nĩ ngũcokeria pastor ngatho mũno na kanitha yothe. Na niĩ ndĩrera Jehova ĩtuo kĩndehete kanitha na ngetĩkĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Amen. Niĩ ndamũcokeria ngatho ciothe. Nĩ niĩ ndĩrarĩ baba wa Brian, baba wa Bravo, na no ni baba wa Sino, na no ni baba wa, na nĩkĩo ndĩraigire ngatho ciakwa ngũcokia ithenya rĩrĩa ciana icio cirokaga na nĩ ndigũgĩkorwo mũcirika wa kanitha. Amen. Na pastor na andũ othe harĩa hothe mũrathiĩ oyagĩrai na niĩ na ngoro yakwa nĩ gũcokwo nĩ thayũ. Amen. Na hinya wa Jehova ũndeithie harĩa hothe ndĩrathiĩ. Amen. Asante sana. Tupewe wimbo wa kushangilia, tusalimie hawa watu. Tuhewe rwimbo rwa gũkena tũrũgamĩte tũgeithie andũ aya. Otahana tarĩ angĩ tĩconĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũndũ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete nowe makwa na igũrũ geithia ciake ũmwe nĩũmwendete nowe makwa na igũrũ tĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ tĩconĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũndũ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete nowe makwa na igũrũ ndeto cia mũtino kana mũtima kĩone ũrirũ ithe tondũ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete twoe moko na igũrũ geithio ciothe ũmwe nĩũmwendete twoe moko na igũrũ Tikare thĩ na Ngai amũrathime. Rĩu nĩ tũkũria Church Warden oke anyite andũ ũgeni ona gĩkundi kĩu onakĩo gĩkĩigua rĩu nĩ gĩakĩamũkĩrwo kanitha-inĩ nginya nĩ Church Warden. Good people, rũcinĩ wa ũmũthĩ mũrĩega. Wathani agocwo. Ũmũthĩ nĩ mwega. Ndakenio mũno nĩ Bwana Former Jagas. Tũgaikara ũguo andũ nĩ ega tũtirahota kũmona nĩ ega. Nĩ wega ũguo rĩrĩa andũ mona mũndũ mwega nĩ kũmwĩraga mwega. Ngai nĩ ombire indo ciothe ũngĩthoma Genesis 1. O kĩrĩa gĩothe omba aigaga nĩ kĩega. Na nĩ tũgĩaga na thĩna ũcio wa kwĩra mũndũ nĩ kĩega. Ta rĩu ndĩkĩrĩ mwega ndĩrona mũndũ wa kũnjĩra. Niĩ nĩ hakwa nĩ ndamwĩra inyuothe mũrĩega good people na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wanyu. Ũmũthĩ ndĩrona twĩna ageni aingĩ mũno reke ndĩgwete marĩtwa makwa. Itaimĩte ngĩti-inĩ ĩrĩa njĩtagwo Church Warden ndĩ gũkũ ũguo. No ndaima hau njĩtagwo Peter Gĩtũngo Njũgũna kana ithe wa Wambũi. Nĩ tũrĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ matũcereire. Twĩna ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩgĩte gũthoma nao. Ndĩrona rũgama Bwana Ngũgĩ. Rũgamai. Mũndũ wothe mũgeni nĩ arũgame. Nĩ ũndũ wa mathaa tũkũhe o ũmwe witũ ũmwe wanyu atugeithie. Good afternoon, church. Nĩ wega mũno gũkorwo gũkũ. Ndĩ wa gũkũ Mũgumo thomaga kũrĩa cathedral. No ũyũ nĩguo kanitha wakwa wa mũciĩ. Mũtumia wakwa nĩ mũramwamũkĩrire ona niĩ ndĩrĩ o njĩra. Thengiũ mũno. Yo
arata ngũciare mona ageni acio nĩgetha in case mahe tũratathi arĩa mekwenda gũtũjoin na tũcoke twaranĩrie nao harĩa kĩanda matha gĩthomo gĩathira. Thengiũ mũno, Mwathani athiĩ na mbere na kũmũrathima. Thengiũ mũno, nĩ hau twakinya. Rĩu nĩ tũkũigua notices. Ngai nĩ mwega. Good afternoon, church. God is good and all the time. Ona niĩ ndĩ mwega nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann Maingi wa Mũngai, na this afternoon I'm born again, na no ndĩrathiĩ na mbere gũtũũrĩra Mwathani na kũmũrutĩra wĩra ũrĩa ahete gũkũ kanitha-inĩ ona kũu nja. Ngwenda kwambĩrĩria na gũthoma kandi ĩno ya ũhiki ya Mary Wanjikũ Kahenya na Josephat Mbũgua Ngũgĩ. Nĩ maratwĩtĩra ũhiki mweri 9 wa February, na wakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha-inĩ nĩ tũgakorwo na reception kũrĩa PCA Mũgumo Church Grounds at 2 p.m. ĩkoragwo kũrĩa Mũgumo. Ũhothi wa Sunday wahanaga to Sunday school 385 English offering, kana mũhothi wa kwĩyendera wa service ya mbere nĩ 10,960. Nayo Thanksgiving ya service iyo ya mbere 5,100. Tithe ya service iyo ya mbere 3,500. Nayo guo mũhothi wa kwĩyendera wa Kikuyu service 29,650. Nayo Thanksgiving 18,160. Nayo tithe 28,410. Twari na special Thanksgiving ĩrĩa yatũheire 124,100. na Heart of Mercy 10,700. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndanagĩrĩra Sunday nderirwo ndaugaga 100,000, no rĩu ũmũthĩ nĩ nguga twari na 244,765. 244,765. O mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na fellowship ya atumia, na ĩkoragwo kuo maita merĩ nĩ ũndũ wa atumia arĩa makoragwo mawĩra mokaga gũkũ kanitha-inĩ 6:30 to 7:30 in the morning, na waciangĩ magoka thaa 3 nginyagia thaa 4 o cia rũcinĩ. Na andũ arĩa akũrũ mena mĩaka kuma 60 and above tũmetaga senior citizen nĩ makoragwo na fellowship yao o mũthenya ũcio wa Wednesday kuma thaa 4 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. O mũthenya ũcio wa Wednesday nĩ tũkoragwo na shift service thinacara ya hwaĩ-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ our very able praise and worship team. Mũthenya wa Thursday nĩ tũkoragwo na fellowship ya athuri na tũmetaga Men Connect thinacara ya hwaĩ-inĩ, na athuri mũgakĩririkanio nĩ chairman wanyu mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa success ya fellowship ĩyo yanyu. Sunday ya kerĩ o mweri nĩrĩo tũrehaga tithe itũ, tũmĩtaga tithing Sunday, no nĩ tũtaithaga any other day kũringana, kana any other Sunday kũringana na rĩrĩa Ngai angĩkũhe indo iria akũheaga. Nayo third Sunday of every month tũkoragwo na Heart of Mercy, nĩ tũrehaga indo citũ ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai nĩgetha tũteithie the less fortunate in our community. Koguo tũririkane ũguo, tũkarehaga indo citũ tũthiĩ na mbere ona kũiga. Twakinya third Sunday ya February tũgacirehe haha nĩgetha tũkahe andũ aitũ arĩa matarĩ na irio in the community, matigakorwo nĩo Ngai na ũmenye augire atĩrĩrĩ, ndokire ndĩ mũhũtu na ndwaheire gĩa kũrĩa, na ũkamũria wokire rĩ, ndokire third Sunday of February na ndwaheire gĩa kũrĩa. Tũkoretwo na mahoya ma 21 days kwambĩrĩria mweri 8 January na marathira ũmũthĩ,
upper room gathering, prayers and fellowship. Nĩgũthira ũmũthĩ na ĩrathira with encounter fellowship ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa Friday na nĩ very successful, na akorwo ndwahotire gũka Friday na Saturday make sure ũmũthĩ ndũkũmiss tondũ Ngai nĩ aracera kanitha-inĩ ũyũ witũ mahinda macio. Koguo ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na the encounter fellowship thaa kenda, na no rĩo tũkũrehe mahoya maitũ ma mwaka ũyũ nĩgetha mahoerwo nĩ our very able bishop. Koguo angĩkorwo ndĩrandĩka mahoya no ũhoe karatathi haha nĩngũkũhe nĩgetha wandĩke mahoya maku. Hour of power no tũgũthiĩ na mbere mũthenya wa Friday 6 a.m. nĩgũtũkaga kũhoya Ngai nĩgetha agatũririkana na agatũthondekera kiumia kĩega. 11th February kana mweri 11 wa February nĩ tũgakorwo na Thanksgiving ya anointing our work tools kana mawĩra maitũ, kũrathimirwo mawĩra maitũ marĩa Ngai atũhete marĩa tũrokaga o mũthenya, na nĩ twaheirwo bahasha Sunday cia seed planting. Tukahandĩra Ngai mũthenya ũcio nĩgetha ona mawĩra maitũ mathiĩ na mbere na kwagĩrĩra. Angĩkorwo ndũrĩ na bahasha ya seed planting no wone ushers harĩa thutha na nĩ magũkũhe bahasha ĩyo. Confirmation classes cia ciana cikoragwo gũkũ mũthenya wa Saturday kuma thaa 4 cia rũcinĩ, na andũ arĩa akũrũ marathomithio kuma thaa 5 nginyagia thaa 6. Nacio ciana iria ithiaga cukuru Saturday nĩ maronana na evangelist after service, na rĩu ngwĩciria nĩ gũthoma marathoma nĩgetha manyitanĩre hamwe na acio angĩ mathiĩ na mbere hamwe. Our children department marĩ na harambĩ yao mweri 10 wa March, na nĩ ndanĩrĩire Sunday na nĩ twerĩtwo nĩ chair wao na ngiuga atĩ children department kanitha ĩngĩ on its own. Koguo twĩtĩkĩre gũsupport ciana citũ na kũmahe indo citũ nĩgetha department ĩyo ĩthiĩ na mbere na gũkũra o wega. Na ngĩrĩkia njuge atumia othe nĩ mũraũrio nĩ mũtungatĩri mwĩtĩkĩre gũtigwo hanini immediately after service nĩgetha tũgĩe na mũcemanio nake. Ngai amũrathime na amũhe wiki njega. Nĩngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio kĩa Josephat Bogwa Ngugi, nĩ mũriũ wa Evanson Ngugi, aumĩte Duberi sub-county ya Kiambu. Nĩ mũmemba wa A.C.K St. Peter's Kio River, makĩhikithanio na mwendwa wake nĩwe Mary wa Njikũ Kahenya, nĩ mwarĩ wa Paul Kahenya, aumĩte Duberi sub-county ya Kiambu. Nĩ mũmemba wa St. Peter's Kio River, na kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha ũwĩ ũndũ kana kĩgiria kĩagĩrĩire kĩngĩhota gũtũma acio erĩ matikahikithanio na ngwatanĩro ya kĩhiko gĩtheru, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kuga. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ rĩa kwanĩrĩra ũhiki ũcio, na ũhiki ũcio ũgakorwo gũkũ St. Peter's Kio River mweri 9 wa 2 mwaka ũyũ tũrĩ kuma thaa 4. Ũkĩhikithanio nĩ mũtungatĩri witũ nĩwe Reverend Chris Mugai, na ũhiki ũcio ũgakorwo ĩ mũthenya wa Friday, na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa Ngai aharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, tũrũgame na igũrũ kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo. Yeah.
cia mũkũri tondũ wa thakame na tondũ wa wendo waku twakũgoca mũno thigũka Jesũ tũke harĩwe theria ngoro yakwa rĩu na Ngai rĩrĩa rĩothe twanaigua mũgambo waku Ngai nĩ ũtũrutaga mũgambo waku Ngai nĩ ũtuongagĩrĩra hinya mũgambo waku Ngai nĩ woyaga mũndũ ũgwĩte mũgambo waku Ngai nĩ ũtiragĩrĩra arĩa marerereka mũgambo waku Ngai Mwathani nĩ ũgarũraga arĩa Mwathani morĩte mũgambo waku Ngai nĩ ũrathimaga arĩa Ngai marumĩtwo Ngai tũgĩikara thĩ mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ kĩa mũico thĩinĩ wa mweri wa Januari Ngai nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ karai thĩ na nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũgeithie inyuothe arata akwa thĩinĩ wa Mwathani na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega Bwana Yesu asifiwe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mwaka ũgakũra February happy new year welcome your neighbor to the house of the Lord mwambie neighbor welcome to the house of the Lord amen nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mweke ũngĩ wa gũka nĩgetha tũigue mũgambo wake mweri ũyũ wothe wa Januari tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu na mama wao ũgwĩtwo Labani na nĩ njũĩ ciugo ici nĩ tũciguĩte mũno na arĩa mararĩ encounter mũthenya wa ira provost witũ nĩ aratarĩirie rũgano rũu wega mũno na rĩu nĩ ngwenda gũgĩtiriha tondũ twakinya February tũgũkĩaria ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩngĩ na njuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai atũheire kiugo gĩake togetha mũno twĩharĩrie gũthiĩ kwa Ngai no nĩgetha matukũ marĩa tũgũkorwo gũkũ thĩ kiugo kĩu gĩtũteithie gũikara wega kiugo kĩu gĩtũtare kiugo kĩu gĩtuonie ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũikara wega gũkũ thĩ na ũrĩa mũndũ agĩrĩire kwĩrutanĩria mũno na nĩgetha akona muoyo wa tene na tene na koguo itekwenda gũcokera rũgano rwa Jacob na nkũ yake Laban no rũgano rũu ruothe he maũndũ mana tũkwĩruta mũthenya wa ũmũthĩ 4 lessons that we can learn from the story of Jacob and his uncle Laban ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũmenyagĩrĩre mũno ũrĩa wĩkaga mũndũ tondũ weka mũndũ wega nĩ ũrĩkagwo wega noguo no kuga weka mũndũ ũru no ũrĩkagwo ũru mũndũ ũgwĩtwo Jacob ahenirie mũrũ wa nyina na akĩmũthũkĩria mũtũrĩre na njĩra igĩrĩ hĩndĩ ĩmwe tondũ ciana ici ciaciarĩtwo me mahatha no Esaũ nĩwe warĩ mũkũrũ na akarũmĩrĩrwo nĩ Jakubu na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu hĩndĩ ya mbere ahenirie Esaũ nĩ rĩrĩa Esaũ tondũ profession ya Esaũ kana wĩra ũrĩa Esaũ arutaga arĩ mũguĩmi koguo atũraga na kũu aguĩmaga nĩgetha one gĩa kũrĩa nake mũndũ ũgwĩtwo Jakubu atũraga mũciĩ arĩ mommy's boy kana ka mamu wao koguo nĩ amenyerete kũruga irio njega mũno na hĩndĩ ĩmwe Esaũ agĩcoka ndanyitĩte kĩndũ na nĩ mũhũtu mũno na agĩkora hĩndĩ ĩyo nake Jakubu arugĩte tũirio twega mũno na tũranunga wega na nĩkĩo ngwĩra rĩrĩa wĩ mũhũtu ngoma nĩyokaga rĩrĩa wĩ mũhũtu na Saitani nĩ amenyaga o rĩrĩa wĩ mũhũtu akamenya noguo rĩrĩa wĩhingĩte akamenya noguo kũgera handũ kona nyama nĩ njine wega na hĩndĩ ĩyo tũrarĩ thikũ 21 cia prayer and fasting kaigua tũkũgwa magerio-inĩ na Esaũ akĩigua nĩ egũkua akĩigua nĩ ahinyĩrĩrĩkire akĩigua nĩ ahũtire akĩra mũrũ wa nyina he tũirio remember here tũraria ũhoro wa andũ erĩ maciaranĩirwo na nĩ mahatha no Jakubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndingĩkũhe gĩa kũrĩa no tũcenjanirie ngũhe irio nawe ũne ũrigithathi na Jakubu agĩtorio nĩ ng'aragu akĩneana ũrigithathi na kũringana na Ũyahudi mwana ũrĩa mũkũrũ na nĩwe warĩ irigithathi arĩ na share kana nĩ agayagĩrwo maũndũ manene mũno
tondu ahanaga ithe na matua kugairwo indo aria angi makiheo kindu kimwe aheagwo maundu meri na noe wakuaga kirathimo kia mucie na maundu mau mothe nimo Esau oire akinengera muru wa nyina Jakubu ni undu wa irio cia nda. Number 2, Jakubu akiona ta gutanaigana ithe wao muthuri mukuru muno na riu niambia kuona ndarona na ndaraigua wega na ndaramenya maundu ni orirwo akiuga itanorirwo muno ni ngwenda gukurathima Esau. No riria baba augaga uguo mamu wa Jakubu na Jakubu makiigua horo ucio na mutumia ucio akira Jakubu ndiwe kiria githuriire Esau akimwira thio harangirie tuirio tondu thoguo auga no muhakarie ahune nigetha ahote kurathima Esau thio haririe tuirio tondu we utindaga guku mucie na ni urugaga tuirio twega Esau atanague ma none kindu noke utwarire thoguo akurathime. Kiugo kia Ngai kiugaga muthene iguaga piu uyu onongorwo arauga ni Esau njuire ni cio ni ndiraigua tari we no ni ndina nganja. No Jakubu akimwira ni ni Esau baba wake kimurathima na riria Esau okire na agithondeka tuirio na agithigwo ithe kimwira ni ndoka baba ithe amwirire nie tiwe ndathimire angikorwo tiwe ndathimire ni ngirathimanire na ndire na kirathimo kingi. The second time that Jacob deceived his brother akiura to ni orire ndakoragwo ni Esau na agitarwo ni nyina athi kwa mama we gwitwo Labani. Tugithoma murango tuthomire o uria Jakubu ekire Esau no gwekirwo ni Labani tondu wa thi urihagirwo guku thi. Ahenirie Esau rita ria mbere akineo rigithathi akimuhenia rita ria keri akirathimwo athie kwi Labani ahenirio kiruta wira miaka 7 onete muiritu muthaka muno gwitwo Lecho utuko akihingiswo akineorea na agifanga o wega tonduma ne anduma ni njuru mundu ahoe Ngai ndakanore maitho tondu no uneo kire gitari giaku agicenjanirio agifanga muicuri na Uyahudi ndungiahikire we muiritu munini uria mukuru atahikite ningi akirwo riu to ni uragifangire tutingikimucokia riu guguthia atia ukuruta wira miaka ingi 7 nigetha ngunengerere Lecho. Reke mwana kia thigine reke mwana kia rute wira reke mwana kia noge nginya agikineo mundu gwitwo Lecho. Mundu utari na matanya ma kugia na atumia eri akigia atumia eri mundu utari na matanya ma kuherithika miaka 14 ni undu wa mehia ekire muru wa nyina akiruta wira miaka 14 agicoka akirwo ni Labani ona ndigukuhe kindu utarute wira miaka ingi 6 ndungiona kindu gwakwa. Jacob akiruta wira miaka 20 nigetha akauma kwa Labani na kindu, because whatever you do to others it will come back to you. Praise be to God. Menyagirira maundu maria ureka andu tondu maundu maria wikaga andu no magucokerere. Maundu maria wikaga andu aria angi me mega kana me moru, they can come back to you. Wahenania no ukahenio, watunyana no geka atia no gatunyana. To mundu ni igua ruo ni to no tugithia biashara oguo riria mande tukirirwo thai hey twirigite gutunyo 20 na muthuri ungi murata wakwa uria mundu eragwo tuma bia ni tukuneana ni ukureherwo kindu kiu urenda ciari indo cia gwaka 20 ni ndatumire na ni ndarutite taithi ngirwo ka Ngai gwathi atia ndutite taithi 20 soka ngiuga toko nake ni arakihoete Ngai no reke ngwire mbia icio ni cia ndurire message iria ndandikire andu acio ndamerire na inyue mutikare acio ngi because it was very painful to ni mbia ciakwa ndutire wira ndamwirire atiriri hana ni ngwenda gucokera mutumia murata wanko wai university ya Nairobi niwe watongoragia mugomo na matongoragia ngari iria makora hau
Uhuru Highway magacihũra na mahiga. Nake graduate na akiona wĩra wa NGO mwega mũno na akĩgĩa mbia akĩgũra ngari njega Mercedes. Mũthenya ũmwe University ya Nairobi makĩgoma Uhuru Highway. O ũrĩa ahũrire ngari ciende Mercedes no gwekire atĩa tondũ ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga ũngĩaga kwĩrira no ũrĩgũcokerera. Tero ũcio mũriganĩtie menyerera mũndũ wa Ngai. Jakubu nĩ ũndũ wa kũgia mũrũ wa nyina ũguo noguo agirwo. Tiga kũhinyĩrĩria andũ, tiga na ũhoro wa mĩgũnda na ithaka kũhinyĩrĩria andũ. Kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku tigana nakĩo. Watũmĩrwo mbia nĩ mũndũ na M-Pesa na nĩ kũhĩtia kũhĩtĩtie, tiga kũmũgia mũcokerie tondũ ũkũrĩ icio nacio ciaku no cikarĩo. Wakomba ũrege kũrĩha ũgakombwo na ndũkarĩhwo. This is a fair game. Number 2, lesson number 2 ĩrĩa tũngĩthoma kuma rũgano-inĩ rũrũ. Giving up is not an option. Tiguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ona arutĩte wĩra mĩaka 20 ndakuire ngoro ona hanini. Ya mbere 7, ya kerĩ 7 na ĩngĩ 6 ya kũrĩithia mbũri. Na we gũkuaga ngoro wambĩrĩria andũ amwe mageretie gwetha wĩra nĩ maraigua nĩ marakua ngoro. Andũ amwe mageretie gũthi, andũ amwe matũrĩte mahoyaga mũthuri ona ũmũthĩ no mekwandĩka mahoya-inĩ. Mwaka ũyũ Ngai he mũndũ ũrĩa hana nĩ ngũthambia nĩ maraigua ta megũkua ngoro. He andũ mahoyete atumia tondũ etagwo senior bachelor na nĩguo mamũregire nĩ araigua nĩ egũkua ngoro. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, gũkua ngoro it's not the best option. Tero ũcio mũriganĩtie tiga gũkua ngoro. Korwo Jakubu nĩ akuire ngoro ndangĩakinyire hau akinyire. Gũkua ngoro geria mĩaka 20 mũndũ ageragia na we ũgeretie ĩrĩ na nĩ ũranoga. No menya nĩ angĩiguire atĩrĩrĩ Jakubu ĩngĩruta ningĩ mĩaka 7 mũthea hĩngĩce no ndetĩkĩrire kũũragwo ngoro, ndetĩkĩrire gũkua ngoro. Thiĩ ũgerie rĩngĩ, thiĩ kwa embassy rĩngĩ, thiĩ biacara ĩyo rĩngĩ, thiĩ ũrĩithie rĩngĩ, thiĩ warĩrie mũndũ ũcio ũrona no atuĩke mũthuri rĩngĩ. Atumia arĩa matarĩ na thuri, anake arĩa masenior bachelor mwaka ũyũ, papas ndũkwĩrugĩra ndũkwĩhũrĩra nguo, thiĩ ũgerie rĩngĩ. Na waremwo nĩ gwĩtwara ũnjĩre ngwarĩrĩrie. Wĩra wa mũtungatĩri to kũhunjia ona nĩ aragĩrĩria kĩ na tũgũcoka tũkĩhaha ndĩmũnyitithania. Ndĩrauga mũndũ atige gũkua kĩ. Giving up is not an option. Rĩu tondũ mwanake nĩ anyuire njohi korakua ngoro angĩgĩcenjia tondũ ndũrĩ na kana na nĩ wendaga kana gakahĩ kana gakairĩtu, ndũtige gũkua ngoro, ndũthiĩ na mbere na kũgeria. Don't give up. Giving up is not the best option. Ũndũ wa gatatũ twagĩrĩire kwĩruta na rũgano rũrũ, ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ. Never mistreat your workers. Mũndũ gwĩtwo Laban nĩ atĩkire advantage na akĩhinyĩrĩria Jakubu mũno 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 mũno. Menyerera mũno mũndũ wa Ngai andũ arĩa wandĩkĩte wĩra. Mũirĩtu ũcio wĩ nyũmba gwaku ndũĩ rũciũ agakorwo ekĩ. Wosimeni wĩ haha gate-inĩ no akorwo mũthĩ wosimeni rũciũ mũkore nĩwe manager wa Family Bank. Ũyũ wĩ haha maũndũ ma Ngai matiũĩ yo. Tiga kũhinyĩrĩria andũ. Mũndũ akũrutĩra wĩra mũrĩhe ũrĩa mũkũrĩkanĩire. Mũndũ ahĩtia mũrekere. Don't exploit people. Tondũ Uncle Laban nĩ ahinyagĩrĩria mwanake ũyũ, nĩ onaga ena thĩna, nĩ kũra orĩte kwao agatake advantage. Ndũkanahinyĩrĩria mũndũ. Ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ngenaga tondũ rwakĩrĩ na nĩguo gwathire na nĩ ũhoro wa ma. Na rũcinĩ nĩ nyonire mũtumia ũcio hau haitũ na ndikũmũgweta tondũ rĩu nĩ tũragĩ stream andũ no makĩrorera me mũciĩ. Mũtumia ũcio atũheaga wĩra wa gũtua thara na kũrĩma, niĩ na mwanake ũngĩ ũgwĩtwo Njoroge, no ndatũrĩhaga na nĩ amenyete nĩ tũkoragwo tũrĩ ahũtu mũno. Koguo twathi kũrandũra, hĩndĩ ĩmwe twathire kũrandũra tũrĩ na mang'ũrĩ maingĩ mũno tondũ nĩ aikarĩte na mbia icio ihinda inene, no akĩmenya weakness itũ nĩ ng'aragu. Twathiaga twĩra mũkĩrĩ na bunjo atĩa mwakĩnegena nĩkĩ mũtikare hau tũgũkĩaria tũgũkĩiguithania. Akarehe cai thamos na mũgate.
agatwira bai murie ne tukwaria we no murie uhoro wa bia unyuite cai kombe igiri na mugate nduonekaga ni ungiamuririe uhoro wa bia na nginya umuthi uyu ona umuthi ne ndirikanire ndamuona ndari aturiha no ndakwira ndukanahinyiririe mundu muturira wathire ukigarurukana mwanake wa mutumia ucio ndimuheaga gibarua gia guceha rugiri gwitu. Never exploit people, amen. Ndukanahinyiririe mundu tondu ndui rucio mundu ucio agakorwo eke. Praise be to God. Ndwamuthia nie tondu ni mwe nie ndimuhunjagiria wega ndagika nini. Tukuona thiini wa rugano ruru hena rugano rwa wendo. There is a love story. Tondu mundu ukuruta wira miaka mugwanja na akaruta miaka ingi mugwanja ni undu wa wendo ni uhoro munene. Ngoria atiriri mundu wa Ngai, how much do you love? We wendete mutumia ucio atia? We wendete muthuri ucio atia? We wendete mami wanyu atia? We wendete baba wanyu atia? We wendete your brother atia kana your sister? Nituturagia wendo tukuona Jacob hatiri undu atangiekire ni undu wa Rachel. Kana muikaranagia ni undu wa ciana? Tondu rwimbo ruga tutikaranagia ni undu wa ciana, no nie ndarora andu aingi twana tutu marora makaina to Ngai ni atuheire twana tutu reke njikare gwake mundu giki. Nake muthuri akauga to Ngai ni atuheire ciana ici ke tuikare na mama uyu. How much do you love your person? Tondu twiranaga ni twendanite muno hoi, no uhote kuruta thinjo, no uhote kwihinyiriria, no uhote guthie karugendo tondu wendete mamu wanyu, tondu wendete baba wanyu, tondu wendete muthuri waku na mutumia waku, tondu wendete ciana ciaku, no uthie that extent. Can you sacrifice for them? Tondu Jacob egutwira ni undu wa wendo wake kuri Rachel hatiri undu atangiekire miaka mugwanja ona gatari mwaka umwe. Story of love. Tugateri umwe a Kristiano mahanaga ta inywe mamwiraga ni mamwendete muno. Tugateri ni turathimaga tuhunjagiria wega tiri kindu tutangikuhe mutungateri, tiri kindu tutangikugurira. Tugateri agetikia haria njarire andu marageithanagia ngeithi akena muno na agathia kera Ngai hwaini thengio Ngai ni gwitikirika. No mutungateri ucio ni ageire na thina wa mwiri, akigia na thina wa kidney na akiro no muhaka eco transplant. Na riu family yake yari kanitha uria atungataga, agicokire o kanitha akirwo ni mudagitari thiwethe mundu andu aria makwendete umwe wao oke akuhe higo imwe nigetha uture no utungata uthie na mbere. Agithie kanitha agikiheana karugano guo ndiraheana, gikiuga riu mundu umwe ni akirutire nigetha aheane higo tondu ni munyendete na ni murathimagwo ni kihunjio giakwa na ni murenda ngiture muhoyo. Kanitha ugikira kiuga mundu umwe ni erutire, ndikugweta mundu tondu you are giving life, ni muhoyo rahe mundu wirutire. Kanitha ugikira akirora athuri a kanitha kiona no makirite, kirora church wardeni kiona no ekete atia, kirora atumia aria nginya mahutagio ni roho makarira makihoya kiona ni makirite. Andu matirakienda kuma ndukerwo no ora no hatire mundu uroya guoko. Kiuga riu tukuhuha karuoya na ti karuoya uyu chairman wa youth haria karuoya kauge kugwira ucio no Ngai athura no okuhe higo. Kanitha kiuga kaboguo gukira kwirutira kaguoya gakihuhwo no kaguoya kau o haria gathie uri ongi akahuha gathi kugwa he gitungo akahuha gathi kugwa he wa mutungatiri akahuha kaguoya kau gakithiururuka kanitha ringi gakiumira ndirica-ini gukiaga mundu ungihe mutungatiri higo nigetha ature, and yet they say they love him. Mundu ucio muthuri ucio mutumia ucio mwana ucio muciari ucio how much do you love them? Kihinga mweri wa Januari uria weka andu aria angi niguo rikagwo. Uririkane giving up is not the best option. Ndukanahinyiriria aria makurutagira wira kana murutaga wira nao na wende andu aria Ngai akunete muikaranagia nao. The name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Amen. Esaone oimire gethaka hotie muno akira muru wa nyina amoya irio cia kuria Jakubu niamwirire amoya rigithathi na nĩngwĩtĩkĩra ngũkũhe irio cia kũrĩa ũganakia wakwa na rigithathi wakwa na ningĩ ũkũtharia na indo cia gũkũ thĩ nyumĩte kũraya ma ingĩcoka na thutha. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima Ngai mũrathimi
tuoka mbere-inĩ yaku tukirehe icunjĩ ici mbere-inĩ yaku na Ngai twahoya tũrathimĩre na ũrathime wĩra wa moko maitũ na ũrathime wĩra ũrĩa cigũthiĩ kũruta Ngai. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguo watwarana na ithuĩ mweri wothe wa Januari, na Ngai hĩndĩ ciothe tũkĩte mbere-inĩ yaku nĩ tũgaĩte indo nyingĩ mũno, na ici nĩ imwe ciacio Ngai, na tũgakũgatha mũno. Andũ aku makiumagara kiumia gĩkĩ ũrĩa wothe mangĩka nĩ tondũ wa gũthiĩ gũcaria Ngai, ndahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwarĩria, thengio nĩ tondũ wa gũtũruta, na arĩ korwo Ngai watũteithio mũndũ enyitĩre kĩrĩa ũkwendete ũmũthĩ, nĩgetha na ithuĩ tũgunĩke na tũtũũre ũrĩa we ũngĩenda. Tuikare Ngai tũkĩririkanaga arĩa maturutagĩra wĩra, tutikae kũmahinyĩrĩria. Ũtũteithie mũno kwendana na Ngai na ciĩko citũ, na ũtũteithie mũno nĩ tondũ wa gũtwenda marĩa mothe Ngai ũrĩtũrutaga, Ngai tũgagũthikagĩrĩra na nĩgetha mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre. Twagĩkũgatha mũno na twekwĩrekereria, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagia ngatho. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ karai thĩ ndagĩka o ĩmwe nĩgetha he handũ hĩtũkĩrĩirwo kwamũkĩra andũ arĩa matarĩ mamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo kanitha ũyũ na ndũrĩ wamũkĩrwo na nĩ wonete nĩguo kanitha waku, nĩ ngwenda kũmũria mũke nĩgetha tũmwamũkĩre. Arĩa monete athuri ona arĩa matonete athuri nĩ mekuona athuri, twarĩkia nĩ megũtigwo, ũkai nĩgetha tũmwamũkĩre. Mwathani nĩ njiguaga nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya me mbere yanyu, na nĩ ngwenda kũmũria rĩu tondũ ũyũ nĩ kanitha witũ, nĩ mũkwamũkĩra andũ aya, nĩ mũkũmamũkĩra thĩinĩ wa matũũra maitũ, nĩ mũrĩmahoyagĩra, mũtikĩmahũrĩra rũhĩ nĩ ũndũ wa gũthura kanitha ũyũ. Thengio mũno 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 mũno. Nĩ njũĩ atongoria matũũra na ndĩraugire nĩ tũrĩkaga maũndũ differently. Rĩu ta acio marũgamithirio nĩ ithe wa ngũĩ, nĩ mũkwagĩrĩire kuoya marĩtwa mao na namba ciao cia thimũ, nĩgetha Wednesday mũtungatĩri akamahũrĩra kũmera thengio nĩ ũndũ wa gũthoma na ithuĩ. Kanitha no mũhaka rĩu tũcenjie mwĩkĩra wa maũndũ, na nĩ twambĩtie gũcenjia na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũteithagia. Koguo karibuni sana, tũrĩ imaru haha nĩgetha tũmwamũkĩre, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima mwĩ gũkũ St. Peters. Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũrehe andũ aya Mwathani moke meturanĩre hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ ũyũ waku na kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani gĩa St. Peters Kiliva. Mwathani tondũ andũ aya nĩ mamũkĩrwo mbere nĩwe Ngai, tondũ nĩwe ũramarehire, na ithuĩ Mwathani ta bamĩrĩ ya Kiliva Ngai nĩ twamamũkĩra. Mahe wega waku na hinya waku Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa Mwathani Ngai tũrĩ gũtungataga hamwe nao thĩinĩ wa kanitha ũyũ, Ngai nawe Mwathani ũgatũtungata. O makũhe Ngai ũkamahe, makwenda Ngai ũtũũre ũmendete, makũrutĩra Ngai ũkamarutagĩra. Ona Mwathani Ngai magĩthiĩ na mbere Ngai na kũmenya ũhoro wa matũũra na ũhoro wa ikundi cia kanitha ũyũ, wega waku na kĩrathimo gĩaku nĩ ndamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu niĩ Chris Mongai handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno itũ Right Reverend Canon Charles Muturi, inyuothe nĩ ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ ndamwamũkĩra thĩinĩ wa matũũra maitũ mothe Galili na Jerusalem na Canaan, nĩ ndamwamũkĩra thĩinĩ wa ikundi cia kanitha ũyũ, na ndamwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Makĩrũgame rĩu arĩa me hakuhĩ moke mamageithie, tũkĩheo rwĩmbo rũkuhĩ nĩ kwaya, twamũkĩre andũ aya, andũ arĩa me hakuhĩ tũmere karibu. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire,
inyuothe nĩ ũndũ wa gũka, thengio nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai na indo cianyu. Kanitha ũndũ ũngĩhana ũguo ũhana tiga nĩ inyuĩ. Thengio mũno kwaya, thengio mũno praise team, thengio mũno athuri a kanitha, thengio wa Shiro nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega, thengio mũno leaders nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega. Ithuothe Ngai atũrathime. Amen. Nĩ mũnyendete? Nĩ mũnyendete? Tigai gwĩtigĩra, ndirĩ na thĩna wa mwĩrĩ na ndikũgĩa, ndigwĩtia higo, ndirĩ na thĩna. He mũndũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro woririo nĩ Jesu atĩrĩrĩ, nĩ ũnyendete? Na akĩũrio maita matatũ akiuga Jesu nĩ ngwendete, ona okĩũĩ nĩ ngwendete, nginya akĩhiũkĩrwo nĩ kũũrio maita maingĩ. No Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ, ongorwo nĩ ũnyendete, rĩithagia tũgondu. Niĩ na niĩ ndauga ongorwo nĩ mũnyendete, ũguo mwauga tũcemanie thaa 9 gĩthomo gĩkĩ. Amen. Nĩ mũnyendete? Tũcemanie thaa cigana? Thaa 9. Na ithe mũtigũka? Tarĩ o kwaya marauga, na ithe mũtigũka? Rĩu nĩgetha tondũ gĩtĩo gĩa kanitha gĩ bata mũno, na ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ andũ a Ngai, kanitha ũyũ nĩ ũtĩĩkĩte mũno, tondũ bishofu nĩ okaga mũno kanitha ũyũ. Gwĩ kanitha mwaka ũthiraga bishofu atahotete gũthiĩ, na ithuĩ nĩwona nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka na agatuonera mahinda tũthiĩ. Ngũmũhe rũtha mũthiĩ, ũmũthĩ nĩndetĩkĩra mũrĩe, ti kwĩhinga. Mũndũ athiĩ arume kanyamũ, anyue maĩ, tũcoke ũke na mahoya maku wandĩkĩte wega. Tũrĩ maikia harĩa, atũgũkorwo harĩa nja nĩgetha bishofu atigia mahoera. Kĩrĩa gĩothe ũrenda, na ndũkarimiti Ngai. Okorwo ũrenda mwaka ũgĩthira ũkorwo wĩ millionaire, tathi wandĩke ũguo. Okorwo ũrenda mwaka ũgĩthira ũkorwo wĩna promotion wĩra-inĩ, thiĩ wandĩke atĩa? Thiĩ wandĩke ũguo. Okorwo mwaka ũrenda kũhana mũtungatĩri wanyu, kũhĩga ta mũtungatĩri wanyu, thiĩ wandĩke atĩa? Thiĩ wandĩke ũguo. Niĩ wandĩke hau, I want to be wise like Reverend Chris. Ngai egũkũhingĩria ũguo. Thank you. Ithe tũtigũkĩonana mathaa mau andũ a Ngai. Thank you mũno, mũgĩe na thaa 8 njega. Tũthiĩ tũcoke twamũkĩre mũbishofu kwaya. Tũgũthondeka handũ hega mũno harĩa kwaya gũikara, na mũikare ona ũguo mũndũ ndagacenjie. You are very smart. Na nĩgetha onake bishofu oka one andũ a St. Peter's Kiuliva nĩ mekũmwetereire na nĩ marĩmenyaga nĩ aroka, nake atwarĩrie kĩrathimo, na atũrathima tirĩ mũndũ ũngĩtũruma. Praise be to God. Tusimame tuombe sasa. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, wananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa tira. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ndamuneana moko-inĩ ma Ngai. Ona family cianyu ndacineana moko-inĩ ma Ngai. Ona mĩtũrĩre yanyu yothe nĩndamĩneana moko-inĩ ma Ngai. Ona mawĩra mothe ma moko manyu marĩa Ngai amũhete nĩndamaneana moko-inĩ ma Ngai. Mũrohinga mweri wa Januari na Ngai, na mũkambĩrĩria mweri mwerũ wa Februari na Ngai. Ngai ũcio aromũrathima, Ngai ũcio aromũririkana,
Ngai ũcio aromũhingĩria o ũrĩa mwĩrirĩirie na ũrĩa mũmũhoete. Ngai ũcio arotwaranaga na inyuĩ rĩrĩa kwĩ mũthenya na agatindania na inyuĩ, ona rĩrĩa gwatuka Ngai akararania na inyuĩ, na Ngai arorathimaga kumagara kwanyu na gũcoka kwanyu. Ndahoya Ngai areke wĩra wa moko manyu wagĩrĩre, inyuothe Ngai amũheage gĩa kũrĩa na akamũhe gĩa kũnyua, amũheage cia kwĩhumba, amũheage indo nyingĩ nĩgetha ona mũgĩe mbeca, nĩgetha ciana cianyu citikanage indo cia gũthoma kana cioreri, tondũ Ngai nĩ arĩmũrũmagĩria mawĩra ma moko manyu. Ndamwarĩria kĩrathimo na ndamũrathĩra kuona wega. Ngai ũcio amũtongorie na amũtũrie, na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na kĩrĩcokania na inyuĩ thaa kenda, ona gĩtũranie hamwe na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu kuma o rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, kĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie tuonane thaa kenda. Thank you, tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tume thĩinĩ wa ibada.